Heaga kanya ukahura thimu mukaraniria ukamutariria thina waku nake agakuhe kihonia. Ni ndagitari J Mburu wa Mukeu Nutritional Herbal Clinic. Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Nĩ ndakũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ ya ũmũthĩ. Kwĩragwo atĩ nyũmba kana mburoti wonete ũmũthĩ no ũkauga nĩ ũgeciria ũhoro wayo rũciũ, noyo mũndũ ũngĩ ũramĩonete ira na agatua itua kũmĩgũra ũmũthĩ. Ũndũ ũyũ ũgatũthomithia atĩ rĩrĩa wakenio nĩ mburoti kana nyũmba, oya ikinya rĩa kwĩgwatĩra ũtanorwo nĩ mweke ũcio. Ũmũthĩ tũgũkorwo na ndereti ũrĩa ũngĩhũrwo njeki nĩ bengi na njĩra ya kũheo mbeca cia mortgage. Nĩngũcoka nguonie nyũmba ngũcagũrĩire o hamwe na mburoti ũngĩaka mũciĩ mũthaka. Nĩngũcoka ngũiyĩre thiri cigana ũna cia wall decor ũngĩcuria gwaku ũtakũhũthĩra mbeca nyingĩ. Nĩtwaranĩrie mĩtambo-inĩ ya social media tũrie maũndũ mothe megiĩ real estate, kuma kũmenya nyũmba iria ithoko, mburoti ũngĩaka mũciĩ wa kĩroto gĩaku, kũhũrwo njeki nĩ bengi, motaro kuma kũrĩ professionals, o nginya ũgemio wa mũciĩ waku. Macio mothe ũkĩmamũkĩra o gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ririkana, ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo o mũndũ o mũndũ nĩ mũrore. Kiumia gĩkĩ nĩ tũrarĩ na webinar na andũ a bengi na aingĩ nĩ marakenirio nĩ ndereti ĩno. Nĩkĩo tũroya kamweke gaka gũtambia ũhoro ũyũ nĩguo thome maingĩ megiĩ mortgage. Rĩrĩa twĩna kĩoneki gĩa kũgĩa na mũciĩ, kĩndũ kĩrĩa gĩtũbingaga mũno nĩ kũrigwo tũkũruta kũ mbeca ikĩkabu kĩmwe nĩguo tũkinyanĩrie kĩoneki gĩa kwĩgwatĩra mũciĩ. Ndĩna gĩkeno mũno gũkwĩra kwĩna mwĩhoko atĩ no ũkinyanĩrie kĩroto gĩkĩ na njĩra ya kũhũrwo njeki nĩ bengi. Nĩ ihinda tũikare thĩ na mũtaaramu wa mbeca nĩguo atwĩre we ũngĩanjia thabarĩ ĩno atĩa. Karibu sana. Asante sana Nancy, na nĩ wega nĩ kũnjĩta kĩbindi-inĩ gĩkĩ. No nyanjie na gũkũria atĩrĩrĩ, mũno mũno andũ nĩ marigagwo mortgage nĩ kĩĩ na ĩkaga atĩa na ingĩanjia atĩa. Nancy, ũrĩa ingĩenda gũkwĩra na kwĩra mwĩroreri witũ nĩ atĩ mortgage no ta ũrĩa ũngĩheo mũkombo nĩ bengi gwĩka maũndũ marĩa mangĩ. Ngũrani ĩrĩa ĩkoragwo ho nĩ gũkorwo rĩrĩa woya mortgage, mũndũ oyaga mortgage either rĩrĩa ũrenda kũgũra nyũmba kana rĩrĩa ũrenda gwaka mũciĩ. Kwoguo na njĩra nguhĩ nĩ kuga mortgage nĩ rĩrĩa ũroya mbeca kuma kũrĩ bengi nĩgetha ũhote kũgũra mũciĩ kana kwĩyakĩra mũciĩ. Kwoguo hatirĩ ngũrani nene gatagatĩ ka loan ya kawaida, mũkombo wa kawaida na mortgage. No harĩa mortgage ĩyo woya ĩkoragwo nyũmba ĩyo ũraka kana nyũmba ĩyo ũragũra nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ tũmĩte security ya loan rũu ũroya. Gũkũ I&M Bank, gĩkeno gĩakwa nĩ atĩ I&M Bank onayo nĩ ĩraheana mbeca. Hihi no ũtũtaũrĩre mĩthemba ya mortgage iria mũraheana? Kĩu nĩ kĩũria kĩega Nancy, na ũngĩenda kũrora mĩthemba ya mortgage iria tũkoragwo nacio rĩ, nĩ kũringana na ũrĩa mũndũ arenda gwĩka. Hena mortgage tũheanaga harĩ mũndũ ũrenda kũgũra nyũmba, nyũmba njake. Na no tũhe mũndũ mortgage are mũndũ ũrenda kũgũra kĩea gĩtarĩ gĩake, kana hihi mũndũ ũrenda gwaka nyũmba. Na hena mũbango ũngĩ twĩnaguo wa mũndũ ũrenda kũgũra kĩea na gwaka ihinda rĩmwe, ĩrĩa twĩtaga buy and build. Koguo mũndũ ũtarĩ na kĩea na nĩ arenda gwaka, no tũmũhe mbeca nĩgetha ahote kũgũra kĩea na gwaka ihinda o rĩu. Mũthemba ũngĩ wa mortgage ingĩenda kũgweta nĩgetha mwĩroreri ahote kũmenya rĩ, nĩ mũthemba wĩho twĩtaga equity release. Na equity release nĩ harĩa wĩna nyũmba njake, nyũmba yaku ĩna rĩtwa rĩaku, na nĩ ũrenda mbeca mbeca ũneo nyũmba ĩyo ĩrĩ ta security nĩgetha ũhote gwĩka maũndũ mangĩ ta gwĩka renovation harĩ nyũmba ĩyo, kana kũgũra nyũmba ĩngĩ, kana gwaka nyũmba ĩngĩ, kana hihi ũngĩkorwo wĩna mũkombo na bengi ĩngĩ rĩ, no ũrehe harĩ I&M na tũhũthĩre nyũmba ĩyo yaku ĩrĩ ta security. Koguo rĩrĩa ũrenda kũrehe mũkombo waku kuma bengi ĩngĩ nginya gũkũ, no tũkũnengere mbeca bado na nyũmba ĩyo wĩnayo. Kaingĩ mũno tũiguaga gũka gũkomba mbeca tũkagĩa guoya, ndiũĩ nĩkĩ, ngwĩciria nĩ tondũ na inyuĩ nĩ mũtwenyeragia mũno tũngĩremwo nĩ kũrĩha. No nyende ũtũtaũrĩre, angĩkorwo ndĩragũra nyũmba njerũ, the process ya kũgũra nyũmba njerũ, angĩkorwo ndĩragũra ndĩrenda equity release, process ĩyo, angĩkorwo ndĩragũra broti njake kana ndĩrenda mbeca cia gwaka tu ndĩna broti, tũtaũrĩre process icio. Nĩ kĩũria kĩega Nancy, na nĩ wega mwĩroreri ahote kũmenya rĩrĩa tũraheana mortgage, makinya marĩa tũthiaga namo nĩgetha mũndũ ahote kuona mbeca. Na ikinya rĩa mbere na rĩrĩa rĩkoragwo rĩrĩ rĩa bata nĩ mũndũ ũrĩa ũrenda kuoya mbeca gũka kwaria na mũndũ wa bengi, nĩgetha rĩrĩa ũkwaria na ithuĩ tũkahota gũgũtarĩria, tũgakwĩra kũringana na mĩaka yaku, kũringana na mũcara waku kana mbeca iria ũthondekaga na biacara, nĩgetha tũkahota gũkwĩra kũringana na mbeca iria ũthũkũmaga rĩ, mbeca iria ũngĩheo nĩ bengi cigana ũna. Rĩu rĩrĩa wĩkũmenya mbeca ciaku iria ũngĩheo nĩ bengi nĩ cigana atĩa rĩ, nĩ ũkũhota gũthiĩ rĩu kũrora akorwo nĩ nyũmba ũrenda kũgũra nĩ ya mbeca cigana, nĩgetha ndũgekore ũragũra kĩea kana ũragũra nyũmba ũtehota kũrĩha. Koguo kĩndũ kĩa mbere nĩ gwĩkwo appraisal. Njũke bengi, mũrore income yakwa, mũrore mahũthĩri makwa, nĩgetha mũnjĩre warĩha maũndũ maya no tũkũhe mbeca cigana ũna. Nĩ wagweta wega, noguo nĩguo njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ, nĩgetha wamenya nĩ mbeca cigana wethe nyũmba ĩrĩa ĩraringana na mbeca iria ũngĩhota kũheo nĩ bengi. Now rĩrĩa wĩkũrĩkia kuona nyũmba, nĩ ũgũcoka kũrĩ bengi nĩgetha tũhote gwĩka kĩndũ gĩtagwo application na appraisal. Ũguo nĩ kuga atĩ nĩ ũkũrehe indo iria tũgũgwĩtia, tondũ nĩ tũgũkwĩra ũrehe maratathi ma kuonania mbeca iria ũthondekaga, akorwo nĩ statements cia bengi nĩ tũgũgwĩtia, nĩgetha tũhote gwĩka appraisal na tũkũnengere kĩndũ twĩtaga offer letter. Koguo ikinya rĩa mbere nĩ kuma rĩrĩa wambĩrĩria process ĩyo nginya harĩa tũgũkũnengera offer letter ya loan rĩu tũrakũnengera. Na offer letter ĩyo nĩ ĩgũkuonia ũrĩa mbeca icio cikuma, maũndũ marĩa ũbatiĩ gwĩka nĩgetha bengi ĩhote kũneana mbeca. Ikinya rĩa kerĩ nĩ harĩa bengi ĩkwĩraga ũhote gwĩka maũndũ maigana ũna. Kwa mũhiano, he kĩndũ twĩtaga valuation ya nyũmba ĩyo ũragũra. Angĩkorwo ndũrĩ na account na I&M, nĩ tũgũkũria ũhingũre account na ithuĩ. Na akorwo nĩ nyũmba ũragũra rĩ, nĩ tũgũkwĩra mwandĩkanĩre na ũrĩa ũrakwenderia nyũmba, mwandĩkanĩre sale agreement. Na wĩkũrĩkia maũndũ mau mothe rĩ, nĩ tũthiaga harĩ ikinya rĩa mũico, na nĩrĩo twĩtaga the legal process. Na rĩu haha nĩho maũndũ merĩ ma bata mathiaga na mbere. Na ũndũ wa mbere nĩ gũkorwo atĩ nyũmba ĩyo ũragũra kana kĩea kĩu ũragũra rĩ, nĩ gĩcenjagio rĩtwa kuma kũrĩ mwendia gĩgacenjio gũka rĩu kũrĩ we wĩ mũgũri. Twarĩkia gũcenjia marĩtwa rĩ, nĩ tuoyaga rĩu nyũmba ĩyo kana kĩea kĩu tũgakĩregister tarĩ yo security harĩ kĩndũ kĩrĩa twĩtaga registration of charge, nĩgetha bengi ĩkoya nyũmba ĩyo ta security harĩ loan. Twĩkũrĩkia maũndũ mau mothe steps icio twauga ithatũ rĩ, hau nĩho rĩu bengi ĩrutaga mbeca. Akorwo nĩ kũgũra ũragũra nyũmba, nĩ tũrĩhaga ũrĩa ũrakwenderia nyũmba. Akorwo nĩ gwaka ũraka, nĩ twandĩkanagĩra nawe ũrĩa mbeca icio cikũrutwo nĩgetha nyũmba ĩyo ĩkahota gwakwo nginya ĩkarĩka. Twĩkũrĩkia makinya mau mothe matatũ rĩ, hau nĩho bengi ĩrutaga mbeca kũringana na ũrĩa ũrenda gwĩka. Akorwo nĩ kũgũra ũragũra nyũmba, Nĩ tũrĩhaga mũndũ ũrĩa ũrakwenderia nyũmba. Akorwo nĩ gwaka ũraka, nĩ tũnyitanagĩra nawe ũrĩa nyũmba ĩyo ĩgwakwo, nĩgetha mbeca icio ikauma o kahora o kahora nginya nyũmba ĩyo ĩkarĩka. Koguo mau nĩmo makinya matatũ marĩa tũthiaga tuoyaga rĩrĩa mũndũ aroya mortgage, kuma kĩambĩrĩria nginya kũrĩkia kũringana na project yaku. Andũ aingĩ maroria atĩrĩrĩ, kahinda gaka twĩna nginya affordable houses, na nĩ maratwĩra kwĩna rũni ya KMRC, Kenya Mortgage Refinancing Company, ĩrĩa ĩrarĩhia 9.5 na below, ĩrĩa ĩrarĩhia below 10% as we all know. Mwĩna mũbango ũcio kana inyuĩ interest rate yanyu nĩ ĩrĩa igũrũ? Nĩ wega Nancy nĩ kĩũria kĩu, na ũrĩa ingĩenda mwĩroreri witũ amenye nĩ atĩrĩrĩ, I&M twĩna mũbango ũcio wa mbeca icio cia 9.5% per annum, na tũrane mũndũ o wothe ũrĩa ũrenda kũgũra nyũmba kana gwaka nyũmba yake ya gũikara. Na ũrĩa ndingĩenda kuga Nancy nĩ atĩ rate ĩno ya 9.5 ĩra benefit mũndũ o wothe ũrenda kũgũra kana gwaka nyũmba yake bũrũri-inĩ wothe, within yes, kũndũ guothe, kũrĩa gwĩna taũni-inĩ, mataũni-inĩ, nĩ ũkũhota kuoya loan ĩyo na ũhote gwaka kana kũgũra nyũmba yaku ya gũikara. Na ũrĩa ingĩenda kuongerera hau nĩ atĩrĩrĩ, nyũmba ĩno ũkĩgũra rĩ, terms iria tũrakũnengera onacio nĩ njega, tondũ harĩ mũndũ mwandĩke, hũthĩre ũcio ta mũhiano, no tũmũnengere loan rũu harĩ mĩaka nginya 25. Na mũndũ ũrĩa ũragũra nyũmba ĩyo, nĩ tũkũmũnengera ona gĩcunjĩ kĩa 105, nĩgetha ahote kũgũra nyũmba ĩyo na ahote gwĩka maũndũ mangĩ marĩa makoragwo mabatarainie rĩrĩa ũragũra nyũmba. Maximum yao ya kũgũra nyũmba ũkĩhũthĩra KMRC nĩ kĩ? Nyũmba ici, na nĩ ndariganĩrwo nĩ kũgweta hau rĩ, nyũmba ici mũndũ aragũra nĩgetha ũhote kuona rate ĩno rĩ, no nginya ĩkorwo ĩrĩ thĩ wa mirioni 15 ũrĩa ĩrendio, na loan rũrĩa tũgũkũnengera rĩ rũtingĩkĩra mirioni 10.5. Koguo no ũthiĩ ũgũre nyũmba ya mirioni 15, ũngĩhota kuongerera icio cia igũrũ 4.5, nĩ tũgũkũnengera icio 10.5 na terms icio ndagweta hau mbere. Na rĩu terms icio wagweta nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ tuge tu nĩ ũndũ wa this conversation, ndĩragũra nyũmba ya 10.5 million. Mũkũhe 10.5 million na mũhe charges ciothe iria irĩhagio ũkĩgũra nyũmba. Ta nĩ tũĩ nĩ hakoragwo insurance, nĩ tũĩ nĩ hakoragwo stamp duty, nĩ tũĩ nĩ hakoragwo valuation, na nĩ tũĩ mawakiri nĩ marĩhagwo. Ciothe igakinya 105% na ciothe mũkandĩha, koguo gũtirĩ kĩndũ niĩ ngũmũne. Ũngĩkorwo nĩ ũragũra nyũmba ya mirioni tuge 9.5 rĩ, hau nĩ tũgũkũnengera ciothe iria ũbatiĩ kũgũra, tondũ ũrĩa mawatho marĩa tũhetwo nĩ KMRC nĩ atĩ loan rũrũ tũkĩneana rĩ rũtibatiĩ gũkĩra mirioni 10.5. Koguo wendi witũ na ũrĩa tũkũhota gwĩka nĩ gũkũhotithia kũgũra nyũmba ĩyo na kũrĩha marĩhi mau mothe wagweta, nĩgetha kĩrĩa ũgũkorwo ũkĩruta harĩ mũhuko gĩtigũkorwo kĩrĩ mũrigo mũnene harĩ we ta mũgũri. Andũ aingĩ maroria approval ĩtĩkaga how long? Tũtigagĩũke tũcarie mbeca, tũihũrie maratathi, tũheo pre-appraisal, approval ĩtũre yetereirwo. Approval yanyu ĩtĩkaga how long? Ũkĩrora loan rũrũ kũringana na makinya marĩa ngũkwĩrĩte rĩ, ikinya rĩa mbere rĩrĩa nĩgetha ũrutĩrwo offer letter nĩ bengi rĩ, nĩ ĩbatiĩ gũkuoya gatagatĩ ga thikũ 4 na thikũ 7. Na gĩtũmi kĩa thikũ ici rĩ, nĩ gũkorwo andũ matihanaine. Kwĩ mũndũ ũrutaga wĩra wa biacara, kwĩ mũndũ mwandĩke, koguo application ici ciothe iroka rĩ, o ĩmwe ĩroka na maũndũ tofauti, but kawaida tũtibatiĩ gũkĩra thikũ 7 rĩrĩa tũrakũhe offer letter. Ikinya rĩu rĩngĩ rĩrĩa ingiuga rĩtikoragwo within our control nĩ rĩrĩa mũndũ athiaga rĩu nyũmba ĩhote kũgarũrwo rĩtwa-inĩ rĩaku, na ĩrĩa ngwĩtaga charge ĩkorwo registered kũrĩ bengi. Koguo registration rĩmwe nĩ ĩyo ti inyuĩ tũkũ blame. Ĩyo tũtingiuga mũno nĩ bengi, tondũ ĩyo nĩ mũno gatagatĩ ga bengi na thirikari, of course, through wakiri. Yes. No ĩyo kawaida yoyaga nginya thikũ 90. 4 to 7 days nĩ ũkũnjĩra kana nĩ ndaheo approval, na nĩ ũkũnjĩra rĩu no tweterere mbeca icio ingĩ, na naguo after that wanjie process nĩgetha ũrĩhe mwendia nyũmba na nĩgetha niĩ nyingĩre nyũmba ĩyo. Ũguo nĩguo ũratwĩra. Kuona mũciĩ wa kĩroto gĩaku nĩ thabarĩ yendaga ũgathiĩ wĩ mũnyite guoko, kuma gũcaria handũ hega hakwagĩrĩire nginya kwĩnyitĩra title yaku. Na tondũ nĩ ndakwĩrĩire gũkũrehera property ici maitho-inĩ maku, ndĩrenda gũkuonia buroti ciĩ thĩinĩ wa gated community, handũ hega ũngĩaka mũciĩ wa kĩoneki gĩaku. Nĩ ngũcoka ngũtware ikinya gwa ikinya ũrĩa tũngĩteithĩrĩria gwaka na thayũ wa meciria rungu wa mũbango witũ wa Upscale Homes. Reke twambie na buroti, handũ hega ũngĩakĩra bamĩrĩ yaku mũciĩ mũthaka. Buroti ici ciĩna ready title deeds o ũndũ ũmwe na master plan ya mĩcoro ya nyũmba ũngĩcagũra. Wanjie thabarĩ ya gwaka o na ihenya, reke tũigue maingĩ. Nĩ wĩharĩirie gwaka mũciĩ wa kĩroto gĩaku, kũndũ ũthaka ũracemania na wagĩrĩru. Mĩgũnda ĩno ya gated community mwena wa Thika ĩrakũhe kũndũ ũngĩikara na thayũ na oho ũhote gũkinya mũciĩ wa Nairobi ũhũthũ. Wona wagũra buroti gũkũ, ũraheo wĩyathi wa gũka na design yaku ona kana gũcagũra iria ũthondekeirwo gũkũ. Bara nĩ njĩkĩre, kwĩna perimeter wall, thitima ciĩkuo, community center, mathukuru, kũndũ gwa kuonjorithia na ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie. Kuona buroti ici ciĩna ready title deeds, wona wamĩamũkĩra ũraheo nginyagia mĩeri 60 wambĩrĩrie mwako waku, na makanyitanĩra na bengi itiganĩte irakũhe marĩhi ma mwako. Thutha wa kwĩnyitĩra buroti na title, haha nĩho Upscale Homes yũkagĩra na gũkũrũgamĩria mwako waku na thogora mũbacĩrĩre. Nĩ njũĩ thabarĩ ya waki ti karũgendo kahũthũ, nĩkĩo hendaga ũkanyitwo guoko nĩ timu ĩrutaga wĩra ũyũ. Kuma kũheo permit cia waki, kũhũrwo njeki nĩ bengi, kũgũra material o nginyagia gũ supervise mwako ũgĩthiaga na mbere. Kĩoneki gitũ kuma kĩambĩrĩria nĩ gũkwehereria mĩtangĩko o yothe ya waki na gũtigĩrĩra nĩ warũgamia mũciĩ waku na thayũ wa meciria. Nĩ tũigue maingĩ ma thabarĩ ĩno. Tũrakũrehera Upscale Homes. Mũbango mwega wa wabici ya First Avenue ũrĩa ũgũteithagia we wĩ gũkũ bũrũri-inĩ ona kana diaspora gũkinyanĩria kĩroto gĩa kũgĩa na ũikaro na gũkwehereria mĩtangĩko ta ya mĩcoro ya nyũmba, arũgamĩrĩri a mĩako, kwĩgwatĩra marũa ma kaunti ma waki, surveyor, mũcori wa nyũmba, mabundi na andũ ũndũ ũmwe na maũndũ mothe ma mĩako. Kĩroto kĩa Upscale Homes nĩ gũtigĩrĩra nĩ magũbangĩra maũndũ mothe kuma kĩambĩrĩria o nginyagia gũkũrũgamĩria nyũmba kũrĩ we wĩna buroti, na we ũtarĩ magakũnyitithania na kũrĩa ũngĩgwatĩra mĩgũnda mĩega na ũhote gwaka. Gĩkundi kĩa andũ mohĩgĩrĩire mĩako-inĩ magũteithagia gũkũhe thayũ wa meciria na njĩra ya gũtigĩrĩra waki waku nĩ warĩka o wega na nĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ, amu rũgendo rũrũ rũtikoragwo rwĩ rũhũthũ. Nĩ magũteithagia gwĩka mathabu maku wega na njĩra ya ũma na waragania na gũkũhonokia kũhũthĩra makĩria ma mbeca iria ũrongoreirie mwako-inĩ. Wĩna mwako rungu rwa Upscale Homes nĩ mahotaga kũrĩkia gatagatĩ-inĩ ka mĩeri 6 nginyagia mĩeri 12 na warĩka magakũhe marũa ma warrant gũkuonia ũrũme wao harĩ gũkinyanĩria gĩkĩro kĩega kĩa waki. No wĩtĩkie kĩroto gĩaku gĩa kwĩgwatĩra ũikaro kĩ moko-inĩ mega. Thengio nĩ gũcagũra Upscale Homes kũrĩa kĩroto na kĩoneki gĩaku gĩkinyanagĩrio. Ũmũthĩ tũbangĩte gũkuonia maingĩ megiĩ real estate. Reke twambe tũhũmũke o hanini na nĩ tũgũkuonia nyũmba ũngĩikara kana wĩigithie na mangĩ maingĩ. Ririkana ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩkĩo gĩkoragwo gĩtongoretie na uge wa no ũgũtuĩka mũtongoria wa bũrũri kumana na ũingĩ wa aikia a kura. Wale wote walisaliti jamii yetu, wanasaliti jamii ya Mlima Kenya. Tukituma Ruto nyumbani, mtatangulia. Tutashinda ama tutashinda? Tukashinda kana tutishinda? Na nokĩo gĩcigo kĩrĩa gĩkoragwo kĩrutĩte ma president atatũ harĩ ma president atano arĩa matongoretie bũrũri ũyũ kuma rĩrĩa wegwatĩire wĩyathi. Fisi akitaka kula mtoto wake anasema ananuka kama mbuzi. Sisi ni viongozi wa kitaifa na tunatafuta uhusiano na watu ya Kenya yote. Usiangushe, mimi ni jirani yenu hapa. Sasa mkiniangusha mtapitia wapi? No kuma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022 gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩkoretwo kĩgayũkanĩte, ũndũ ũrĩa wehereirie thutha wa kũhagũrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua ta mũnini wa president. Mĩahũ ĩtiganĩte ya atongoria ĩkĩranĩra kũnyitithania rũrĩrĩ, no o mũtongoria akoretwo akĩgucĩria na mwena wake. No hihi mũingĩ ũrũgamĩire ha? Nyitanĩra na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV tabarĩra-inĩ ya ũrũmwe witũ o mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia, tũkĩaranĩria na Mount Kenya Generals. Ici nĩ njamba citũ kĩũteti. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya, ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩo hatarĩ kũrora riũa, haha nĩho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka Mũrĩmi harĩa tũgũthomithagia maingĩ megiĩ ũrĩmi na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte. Ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayũ ka Mũrĩmi nĩ tabarĩra ĩrĩ kũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi, ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu, harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ kabuti nĩ check, kobokobo nĩ check, hatirĩ ũtanganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria gũtarĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani. Nyitanagĩra na Mbataru wa Mwangĩro mũthenya wa gatatũ thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu, nĩ kũrĩma gũkumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nguga atia tiga njokie ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ nĩ twacokereria. Haha nĩho tũmuonagia nyũmba iria i thoko-inĩ. Tũkũhũra cabi na nyũmba cia bedroom 1 na 2 mwena wa Western Bypass, kũndũ kũrakũra na ihenya na kũgucĩrĩria aikari a ũkombori o hamwe na aigithia. Wona wĩgwatĩra wĩikaro nyũmba-inĩ ici, ũrahota gũkinya mĩciĩ mĩnene ya biacara hamwe na kwamũkĩra motungata ũrabatara o mũthenya. No ũgũre unit yaku ya gũikara kana wonjorithie na mbeca cia ũkombori. Reke tũigue mawega mangĩ ma nyũmba ici. Nyũmba ici iria irĩ mwena wa Wangigĩ, barabara ya Western Bypass, irakũhe mweke wa gũcagũra gatagatĩ-inĩ ga studio, bedroom 1, bedroom 2 na nyũmba ingĩ cia bedroom 2 iria ciikarĩtie. Kũndũ gũkũ ũrakenera indo ta rumu nene ya kũhurũkĩra na ĩna handũ ha kũrĩra, riko rĩ ũtheri-inĩ na thitoo cia gũbanga indo, ndirica ĩrahinga riũa rĩhiũ kũingĩra nyũmba, kĩoro na bafu, rumu nene cia toro. Indo iria mũranyitanĩra nĩ ta handũ hega kanyeki-inĩ hathondeke, handũ gacũmbĩrĩ-inĩ ka nyũmba hangĩikarwo, handũ ha ciana gũthakĩra, handũ ha kũhũrĩra na kwanĩka nguo, irima rĩa maĩ, ũrangĩri wa kũndũ ũraingĩra na kandi na mbica cia ũrangĩri cia CCTV, o ũndũ ũmwe na rũthingo rwĩna waya ya thitima. Wĩ gũkũ ũkuhĩrĩirie motungata ma kũndũ ta mathukuru, nduka nene na kũndũ gwa gwĩkenera na kwĩnogorera. Angĩkorwo nĩ wakenio nĩ nyũmba ici na no wende gũciona, aranĩria na ithuĩ ũmũthĩ, nĩ tũgũgũbangĩra ũrĩa ũngĩkinya nyũmba-inĩ ici. Project ĩngĩ ndĩmũcagũrĩire ũmũthĩ nĩ nyũmba ciakĩtwo kĩrĩu na ikagucĩrĩria aikari hamwe na aigithia na gĩkĩro kĩnene, tondũ nĩ njega mũno kũrĩ first time home buyer. I kũndũ kũhoreru na kwĩna rĩera rĩega, nĩ cia thogora mũbacĩrĩre na nĩ community ya family friendly. Wĩyonere andũ maracihanyũkĩra nĩkĩ. We wĩna famĩlĩ kana hĩndĩ ũreyaka wĩ thĩinĩ waku, nyũmba ici na iria ciakĩtwo handũ hega harigicĩirio nĩ mathukuru ma kĩmabũrũri, ũgitĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ, ona bara njega no hakwagĩrĩre. Nyũmba ici ciakĩtwo na mwakĩre wa kĩrĩu wa riko na metha-inĩ gũkorwo ũtheri-inĩ nĩyo open plan, na ũguo gũkũhe handũ hega hahoreru na hena rĩera rĩega ũngĩikaraga. Nyũmba ici ũrakenera indo ta riko na handũ ha kũrĩra ũtheri-inĩ wa ndirica cia icicio nene cia kũingĩria ũtheri wa nja na gũgũtwara balcony-inĩ, riko rĩna ndiro cia gĩkĩro kĩega, handũ ha kũharĩria irio na ha kũrĩra, ngirobu thaka cia kĩrĩu, mũrango wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa kũrũmia ũgitĩri, handũ keheri-inĩ ũngĩiga macini ya kũhũrĩra nguo, maĩ rita 100 ma kũhiũhio nĩ sola, riko na bafu gũthondekwo na indo itangĩgaca, bafu ĩirigĩtwo na icicio cia ngirathi, shawa na handũ ũngĩthambĩra moko. Indo iria mũranyitanĩra nĩ ta ũgitĩri wa ngĩti-inĩ na kũndũ mũraingĩra na kandi, mbica cia thiri nĩcio CCTV, kũndũ gwa kwĩnogorera kwĩna macini cia kĩrĩu, handũ ha gũteng'erera, kĩharo gĩa ciana gũthakĩra, handũ ha gũtubĩra, o ũndũ ũmwe na matuka. Ndũkahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ wa kwĩgwatĩra gĩcunjĩ gĩa city. Nyũmba ici ingĩ no ikwagĩrĩre we wĩna famĩlĩ kana ũranjia kũgĩa. Wĩikarage mũikarĩre wa kĩrĩu. Waigithia gũkũ wĩharĩrie kuona macokio mega ma gũkũria ũtonga waku. Reke tũigue nĩ kĩĩ kĩa mwanya nyũmba-inĩ ici gĩgũtũma ũke tũgũtware kũu. Nĩ Ũkoretwo ũgĩcaria deal ya mwanya. Development ĩno ĩrahe mweke mũigithia wĩna family hamwe na ũrĩa ũracaria handũ angĩigĩrĩra mbeca ciake onjorithagie. Project ĩno ĩrendererwo nĩ aigithia nĩ tondũ ĩ location-inĩ njega, kuona no ndagĩka nini tu kuma Expressway Toll Station, kũhe mweke aikari gũkinya na kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, kĩharo kĩa ndege na city ingĩ nene ũhũthũ. Na kuona Gateway Mall ĩ ndagĩka nini tu kuma nyũmba-inĩ ici, aikari makahota kwamũkĩra motungata matiganĩte raithi mategũtuma thabarĩ ndaya. Thĩinĩ wa project ici kwĩna studio o nginya bedroom inya ina staff quarter, kũgucĩrĩirie aigithia kuona o apartment ĩrĩkĩtio na standards cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Gũkũ ciĩna open plan kitchens, fittings cia gĩkĩro kĩa igũrũ ona ndirica nene cia kũingĩria ũtheri wa kũigana. Arĩa maikaraga gũkũ makenagĩra amenities ta swimming pool, gym, clubhouse ya gũtabania magongona, gardens ithondeketwo wega ona kĩharo gĩa ciana gũthakĩra. Aigithia no magucagĩrĩrio nĩ ũgitĩri wa mathaa 24 CCTV na gũkorwo kwĩna maĩ kwa ũingĩ na backup ya thitima. Kũrĩ we ũrenda kũigithia, project ĩno ĩ korido-inĩ ĩrakũra na gĩkĩro kĩnene na kĩĩranĩro kĩa macokio hamwe na gũkũra kwa ũtonga waku. Ũndũ ũngĩ wa mwanya, aigithia nĩ makeneire flexible payment options nĩguo gũkũhotithia kwĩgwatĩra mũciĩ wa kĩroto gĩaku. Macio nĩmo ngũkũbangĩire mĩciĩ ya kiumia gĩkĩ. Angĩkorwo nĩ ũracaria nyũmba ya kũikara ũrĩhe o rĩu kana o kahora, twarĩrie nĩguo tũkũnyitithanie na mũciĩ wa kĩroto gĩaku o hamwe na mburoti kũrĩa wĩriragĩria. Twakwĩrĩra ũndũ tũtigaga nĩ twaũhingia, nĩkĩo o kiumia tũkũrehagĩra motaro mothe ũrabatara kũmenya megiĩ real estate. Ĩ njĩra ya gũtiga wĩ ikinya rĩmwe mbere ũtanamba gũtua matua o mothe. Nĩ kahinda kangĩ twambe tũhũmũke o hanini, no ndũgacenjie mũtambo, nĩ tũracokereria na gũkũiyĩra thiri cia decoration ithakaragia nyũmba hamwe na gũkuonia buroti ciĩna offer kuma kambuni ĩ mahinda-inĩ ma gũkũngũĩra mĩaka 30 na gũkinyanĩria iroto cia makiri ma aigithia a mĩgũnda. Ririkana, ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire na wĩyathi, maũndũ macenjagia rĩrĩa mũgambo wa mũingĩ wahĩmbĩrio nĩ atongoria na thirikari. Gĩthomo-inĩ, ũrĩmi-inĩ, wonjoria-inĩ, ũgima wa mwĩrĩ, o hamwe na ũteti. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩnyitanagĩra nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Baratha ya Kameme TV. Tukirunga ũrĩa mawatho, mĩtaratara ona ũteti wagĩrithagia kana kũhotomia mamwe ma maũndũ maya. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook at Kameme TV Kenya, X at Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩ ngatho nĩ gũtwĩrorera ona gũthiĩ na mbere gũtwĩhoka kũhingia kĩroto gĩaku gĩa kũgĩa na mũciĩ. O rĩngĩ nĩ twacokereria. Reke tũkũiyĩre thiri njĩra ya gũthakaria mũciĩ waku na wall decor ũtekũhũthĩra mbeca nyingĩ, kuma removable wallpaper, framed prints, wall art ona mbica cia family. Wĩyonere ũrĩa decor ĩno ĩthakaragia mũciĩ. Ũmũthĩ mũbangĩre wa mũciĩ waku tũgũkũiyĩra thiri cia wall decor ũngĩbandĩka rũthingo-inĩ rwa nyũmba yaku ũtekũhũthĩra mbeca nyingĩ. Kana ũikaraga nyũmba yaku nĩ gũkombora ũkomborete, ona kana ũrenda tu thĩinĩ wa nyũmba yaku ĩgucĩrĩrie maitho makĩria, wall decor nĩ irehaga ũgemu ũyũ. Na ũndũ mwega makĩria, ndũrabatara gũthegetha rũthingo, gwaka rĩngĩ kana kwambia major renovations. Aca, wĩna njĩra cigana ũna thaka ũngĩiyĩra na itũme mũhanĩre wa mũciĩ waku ũtuĩke wa kĩrorerwa. Reke twambie na removable wallpaper iria ituĩkĩte njĩra ĩmwe ya gũthakaria nyũmba mahinda-inĩ maya. Wallpaper ĩno no stika ũrutaga ũgabandĩkithia rũthingo-inĩ rwa thutha wa sofa, gĩtanda kana TV unit. Ũthaka wayo yũkaga na patterns cia kuma floral, geometric, stone na wood texture. Wona wekĩra wallpaper ĩno ndũrabatara kũmakio nĩ kũũrio nĩ landlord, amu no gwĩkĩra na kũruta hĩndĩ yothe ũrenda. Hĩmbĩria ũndũ ũyũ wone rumu ciaku ikĩgema makĩria. Njĩra ĩyo ĩngĩ nĩ framed prints na artwork iria cionanagia personality yaku. Haha no ũcagũre art pieces cia mbica cia portraits cia black na white, mbica ciĩna ndũmĩrĩri cia inspiration, ona kana njĩra ciaku ũngĩthondekera mũciĩ. No ũthondeke mũtukanio wa mbica itaiganaine ũcoke wĩkĩre artwork ĩmwe nene gatagatĩ wacio. Wega wa mũthondekero ũyũ nĩ atĩ no ũcenjie mahinda o mothe na wĩkĩre ingĩ kũringana na mudi waku wa mahinda macio. Icicio nĩ njĩra ĩngĩ ya hinya ya gũthakaria mũciĩ. Nĩ itũmaga space nini ĩingĩrie ũtheri mũingaingĩ, gũtũma mũciĩ waku ũhote kũnyita andũ ũgeni. Gĩcicio kĩa raũndi hakuhĩ na mũromo-inĩ wa gwaku nĩ kĩrehaga warmth, nakĩo gĩcicio kĩmwe kĩnene kĩa bedroom nĩ kĩrehaga elegance. Gwakinya nĩ metha-inĩ, gĩcicio gĩbũrĩmĩtwo wega nĩ kĩnenehagia muonere wa space ya handũ haha. Icicio ciothe nĩ njega na gũtiga o space ya nyũmba nĩ ĩrarutithio wĩra. Kũrehe touch ya Afrochic decor, hũthĩra woven baskets, ture ona kana ciondo hakuhĩ na rũthingo. Indo ici nĩ irehaga texture, culture ona warmth mũciĩ-inĩ waku. Wega wa indo ici nĩ atĩ nĩ hũthũ, nĩ cia thogora mũbacĩrĩre ona nĩ cia mwanya. Ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya mwanya kuonania ũmenyo waku wa kũgemia nyũmba na njĩra ya gũkorwo artistic. Na tondũ to gũcuria kana kũigĩrĩra, nĩ kuuga atĩ nĩ hũthũ kũrehe gwaku ũtegũtangĩka ona hanini. Kũrĩ aingĩ aitũ, gũthogotha rũthingo ti kaũndũ twendete mũno, makĩria angĩkorwo nĩ gũkombora ũkomborete. Haha nĩho damage free mounting yũkagĩra na gwĩkĩra hooks cia kũnyitithia rũthingo-inĩ ũtekũhũrĩrĩra na ũguo kũnyihia damage ya rũthingo. Njĩra ĩno nĩ njega mũno kũrĩ akombori kana mũndũ wothe ũrenda flexibility. Na ũndũ ũngĩ wa huku ici cia ngamu, no ũhote gũcenjia indo cia gũcuria ũrĩa ũkwenda. Angĩkorwo nĩ wendete gũkorwo wĩ creative, wall art ũngĩthondekera ũrĩa ũkwenda no iheane rũgano rwa personality yaku. Indo iria ũngĩhũthĩra nĩ ta fabric hangings, tũbica tũingĩ frame-inĩ ĩmwe twĩna ndigi na pegi, mbica ibandĩkĩtwo mahuti ona kana o iria wĩhakĩire rangi ũrĩa ũkwenda hamwe na ingĩ. Wega wa njĩra ĩno nĩ atĩ nĩ hũthũ, ya thogora mũbacĩrĩre na no ĩthakare na ĩtũrie memories ũngĩtuĩka no ũgĩcithondeke hamwe na arata na family. Mũico tũtikũriganĩrwo thaa cia rũthingo-inĩ. Ũyũ nĩ ũndũ wĩkĩtwo nĩ andũ aingĩ. Kũiga thaa rũthingo-inĩ to gwa kuonania mahinda, no nĩ njĩra ĩmwe ya gũthakaria mũciĩ, makĩria ũngĩcagũra thaa ciĩna design ya mwanya ta iria ina ũtheri mbere kana thutha wacio. Oho no ũcagũre cia mũthondekere wa mbaũ, afro inspired ona kana cia kĩrĩu. Thaa ĩno ũngĩmĩiga handũ hega no ĩrehe rumu yaku yothe hamwe. Icio nĩcio ideas twakwĩyĩra ũmũthĩ. Ririkana atĩ gũcenjia rũthingo rwa gwaku rũgucĩrĩrie makĩria to mũhaka kũhũthĩre mbeca nyingĩ. Geria idea ĩmwe twakuonia ona kana ciothe ũngĩenda, nawe wone ũrĩa rumu yaku ĩkũgucĩrĩria maitho na gũtiga ũgĩkenga hĩndĩ ciothe wamĩrorera. Angĩkorwo idea ici twakuonia nĩ cia gũkenia, nĩ tũrĩ timu ya iFundi Home Services ĩharĩirie gũtiga nĩ yarehe muoyo gwakinya nĩ ũthaka wa nyũmba yaku. No ũtũhũrĩre thimũ nĩguo tũkũnyitithanie nao. Kũrũgamia biacara o yothe kwa kahinda ka mĩaka 30 ti kaũndũ kahũthũ, no kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Ndatani ĩtigĩte nĩ yatũria legacy ĩno na njĩra ya kũhingia ciĩranĩro ciao kũrĩ aigithia na kũrũmia wĩtĩkio. Kwa decade 3 kambuni ĩno ĩhingũrĩire mĩrango makiri ma a Kenya na kũmarehera buroti cia thogora mũbacĩrĩre na ikũndũ kwega mũno. Kĩrĩa gĩtũmĩte makorwo me ngũrani nĩ gũkorwo me kĩonereria kĩega gwakinya real estate. Reke tũigue maingĩ. Ndatani Enterprises Company Limited yanjirie thabarĩ yayo mwaka wa 1995 kĩroto kĩa ũrũmbe wa gũcenjia thoko ya real estate na kũrehe mĩgũnda ya gĩkĩro kĩega ya thogora mũbacĩrĩre na irahingia kĩoneki kĩa Vision 2030. Ũndũ wanjirie na kwendia buroti mwena wa Kasarani na Kahawa West nĩguo warehire foundation na ũgatambia na gũtũria legacy ya kwĩhokeka ona kũndũ kũngĩ. Kwa mĩaka ĩyo 30 gũkũra kwa Ndatani gũkoretwo gwĩ kwa mwanya na kwĩna kĩoneki kuma kwendia buroti kũndũ gũtiganĩte ta Nairobi, Syokimau, Gĩtengera, Isinya, Embakasi, Athi River, Kangudo Road, Konza ICT City Road ona Bamburi mwena wa Mombatha. Nĩguo kũhota gũtangĩkĩra aigithia kũndũ gũtiganĩte, nĩ mahotete kũhingũra branch 3 ya Nairobi, ya Gĩtengera na Mombatha. Na tondũ Ndatani nĩ ĩhotorete gũtangĩkĩra aigithia kuma kona ciothe, makahota gũkinyanĩria kĩroto kĩa aingĩ kuma diaspora kũhota kũgũra ona kwendia properties ciao ũhũthũ na ũrũme, kuona maratabania macio mothe na kambuni ĩtĩkĩtio nĩ aingĩ. Gwa kahinda ka decade 3 Ndatani nĩ ĩhotete gũkinyanĩria kĩroto kĩa aigithia makĩria ma 5,000 kwĩnyitĩra title deed ciao, aingĩ a arĩa matuĩkĩte a kũigithia kuo rĩngĩ na rĩngĩ. Rĩrĩ kambuni ĩno ya kũngũagĩra mĩaka 20 nĩ mahotete kwendia makĩria ma buroti 5,000 o ũndũ ũmwe na acre blocks nyingĩ yacio iria ikũrĩtie nyũmba cia gũikara cia ũkombori ona biacara. Kambuni ĩno yatambũrirwo mwaka wa 2007 na ĩkĩheo ngoga ya Best Exhibitors in Real Estate category na kuonania ũhoti wa gũkũra kwao. Makĩria ma ũguo, buroti ciao ciũkaga na ready title deeds na kwĩrĩra mũigithia gũkenera amenities ta maĩ, thitima ona bara cia kũhe mũigithia thayũ wa meciria akĩigĩrĩra ũigithia wake. Financing nĩ rũhonge rũngĩ rwa Ndatani gũtiga ũigithia nĩ wahũtha na kũnyitanĩra na HFC, KCB ona bengi ya Equity nĩguo wĩta mũigithia mahote gũkũhũra njeki. Kũrĩa kambuni ĩno ĩna mĩgũnda nĩ kũhotete gũkũra na gĩcunjĩ kĩa 30% gũtũma buroti ikorwo to affordable no nĩ cia nginya gũkũria ũigithia waku. Na tondũ success no makĩria ma namba, nĩ mahotete gũkinyanĩria values ta diligence, honesty, integrity na accountability, maũndũ marĩa matongoragia mũigithia o wothe ũraigithia nao. Makĩria ma biacara nĩ mehotorete gũthondeka environment ya live, work na play na njĩra ya kũrehe mũtukanio wa residential, commercial na social spaces. Oho nĩ matambĩtie guoko kũrĩ matũũra kũhĩtũkĩra Ndatani Enterprise Foundation ya kũnyitĩrĩra harĩ ũteithio. Rĩrĩ Ndatani ĩrakũngũĩra mĩaka 30 gwa Kenya Real Estate, rũgano rwao nĩ testament ya gwĩtĩkĩrĩka, kũhingia ciĩranĩro na kũhingia iroto cia aigithia aingĩ. Slogan yao ya mtu ni ploti nĩ mũgambo wĩiguĩkĩte kũrĩ aingĩ atĩ kwĩnyitĩra mburoti nĩ makĩria ma wĩigithia nĩ legacy. Gũthiĩ na mbere, Ndatani ĩrerĩra na kũrũmia kĩroto kĩao gĩa kũrehera aigithia mĩeke mĩega ya wĩigithia na gũtiga nĩ menyitĩra taito ciao na gũtigĩrĩra nĩ matuĩka mũrango wa mbere kũrĩ mũigithia o wothe ũracaria to mburoti ĩndĩ legacy. Ihinda-inĩ rĩa gũkũngũĩra mĩaka 30 ya kũnengera makiri ma aigithia title deeds, kambuni ya Ndatani ĩna open day mwena wa Kitengela Acacia na ofa ya buroti kũndũ kwega kũrakũra. Nĩ ihinda wĩigue deal ĩno ya mwanya nĩguo ndũkahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ. Ndatani Enterprise ĩ mambura-inĩ ma gũkũngũĩra mĩaka 30 ya kũhingia ciĩranĩro ciao gwa Kenya Real Estate, na nĩ ũndũ wa ũguo nĩ tũrakena kũmũnyita ũgeni igongona rĩa Open Day tarĩki 6 mweri wa Dithemba, kuona nĩ gũgakorwo na Ndatani plot clearance na anniversary bus tour. Nĩ tũgakorwo tũgĩcera Kipeto Estate mwena wa Isinya, Sukos Estate, Malkia Phase 4, Korompoi Gated Estate, Diaspora Estate, Oltoroto Estate, Masai Star Estate na mũico mũico kũrĩkĩrĩria Acacia Phase 2 Estate, kũrĩa igongona rĩrĩ rĩgatabanĩrio hamwe na special anniversary lunch. Tũgĩkũngũĩra ndĩkĩndi 3 cia kũnengereria aigithia mburoti ciao, nĩ tũrenyihia gũkũngũĩra mũthenya ũyũ na esteemed partners, investors na clients arĩa makoretwo amwe aitũ rũgendo-inĩ rũrũ. Njĩra cia ũthii nĩ ikaheanwo kuma Kenya Cinema, Moi Avenue hakuhĩ na bengi ya Equity thaa 3 cia rũcinĩ. Na nĩguo gũtũma mũthenya ũyũ ũciare matunda, partners arĩa manyitĩtwo ũgeni nĩ makaheo tent yao ya kuonania kĩrĩa mekaga, na othe makĩũrio moke na ibango ciao nĩguo kuonania brand yao kũrĩ clients arĩa merĩgĩrĩirwo. Nĩ makĩria ma igongona nĩ ũkũngũĩri wa gũkũra kwa mĩaka 30 na wĩtĩkio wa atĩ mtu ni ploti. Ndatani Enterprise, gabara gaku ũngĩtĩkia gwakinya nĩ kwenda kwĩgwatĩra wĩikaro wa gũtũũra. Nĩ ndacenjia ngia, reke ngũririkanie signature bus tour na masterclass series itũ ĩrorete gũkinya. Hihi nĩ wĩgwatĩire tigiti waku? Angĩkorwo anja nĩ aca, nĩ ihinda wĩnyitĩre gĩtĩ gĩaku ũmũthĩ nĩguo ũgatuĩka amwe arĩa makainũka meigithia ogĩ. Thikĩrĩria wega marĩa mahanĩkaga mũthenya ta ũyũ. Wona woka bus tour ũkoragwo na mweke mwega wa kuona properties na maitho, wĩigithie na ũgĩ na ũthome kuma kũrĩ andũ a mbeca, mawakiri, internet service providers o hamwe na solar solutions. Mothe arĩ gũtiga nĩ wataũkwo maũndũ mothe ũrabatara ũkĩhotaga gwĩbanga wega kĩmũhuko na gũtua matua marĩa magĩrĩire. Rĩkoragwo rĩ ihinda rĩega gũcemania na aigithia angĩ tawe maracaria wĩikaro, mũmenyane na mũteretange hamwe. Thutha wa kũmenya marĩa twĩkaga mũthenya wa bus tour na masterclass series ya tabarĩra ĩno, rĩu nĩ ihinda ũtaũkwo ũrĩa ũngĩhota kwĩgwatĩra tigiti waku, na ũũ nĩguo ũrabatara gwĩka. Ikinya rĩa mbere, thiĩ M-Pesa menu. Ikinya rĩa kerĩ, hihinya lipa na M-Pesa ũcagũre paybill. Ikinya rĩa gatatũ, ĩkĩra business number, account, wĩkĩre rĩtwa rĩaku. Amount ũrabatara o kũrĩha ciringi 2,000 tu, na wona weka ũguo ũkahota kũgata tigiti waku. Mbeca ici itangĩkagĩra transport, raji na snacks mũthenya wothe, gũtiga nĩ wakenera experience ĩno ya mwanya kuma kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩro. Wona warĩkia kũgata tigiti waku, tũtũmĩre confirmation message kũhĩtũkĩra WhatsApp kana gũtũhũrĩra thimũ, na timu itũ nĩ gũconfirm booking yaku. Itĩ nĩ nini na cihũraga na ihenya, ũguo ndũkahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ wa gũtuĩka mũigithia mũgĩ na njĩra ya kwĩyonera na maitho na kũria ciũria ciothe wĩ nacio na ũcokerio hau hau. Ũka tũkene kũmenyana nawe. Reke rĩu nguonie mburoti ũngĩigithia na kambuni ya Ndatani kũndũ prime na kwĩna mweke mwega wa gũkũra kwa biacara yaku. Reke tũigue maingĩ. Nĩ ũracaria handũ hega ũngĩonjorithia, no ũgakorwo wĩ kinyi na location bas rĩu wĩ mũkinyĩra na ndũgũtangĩka rĩngĩ. Tũrakũrehera commercial plot ya either acre mwena wa Athi River. Mburoti ĩno ĩhutĩtie busy highway gũtiga biacara yaku ĩng'etheire athii a njĩra ciothe. Wĩna mĩeke ĩrĩ ya kũigithia gũkũ. Wa mbere wĩgwatĩre mburoti na thogora wa mirioni 10, kana no ũcagũre kũigithia na mburoti na nduka cia kuonjorithia na thogora mũngĩiguanĩra na mwendia kuma mirioni 35. Option ĩno ya kerĩ ĩroka na nduka 29 cia container na gĩcunjĩ kĩa 90% kĩa nduka ici nĩ nyingĩre. Kwa ihinda rĩrĩ ina macokio ma o mweri ma ciringi 180,000. Mweke mwega wa gũcoka kwa ũigithia waku. Property ĩno ĩna ready freehold title, nĩ handũ haigananu na maĩ na thitima nĩ njĩkĩre. Makĩria ma ũguo nĩ hakuhĩ na iganda nene cia Athi River na ndagĩka 25 tu kuma gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Wona wĩgwatĩra mburoti ĩno no wĩige biacara ta petrol station, showroom, mũkawa ona kana modern commercial complex. Ndũkagũre tu o mũgũnda, igithia kũndũ wĩmwĩrĩre macokio mega na wĩgwatĩre kĩenyũ gĩaku kĩa Mombasa Road. Wĩna kanyamũ na nĩ ũkoretwo ũgĩcaria handũ hega na hena andũ aingĩ ũngĩhũra maita ũigithia waku. Rĩu ndũkarore hanene rĩngĩ. Nĩ mburoti njega ĩ mwena wa Athi River o hakuhĩ na kĩnyuĩro kĩa maguta kĩa B Energy barabara-inĩ ya Mombasa Road. Nĩ handũ hakũrĩte na harathiĩ na mbere gũkũra na gĩkĩro kĩa igũrũ, amu njĩra ĩno nĩyo ĩnyitithanĩtie Nairobi na Coastal Region. Mburoti ici ciĩ handũ haiganaine na no wonjorithie na kũiga petrol station, block ya mawabici, showroom ona kana nduka cia kĩrĩu. Kuona ihutĩtie bara, kwĩna maĩ na thitima, gũtiga thabarĩ yaku ya wonjorithia nĩ yahũtha. Oya ikinya rĩaku ũmũthĩ, wĩigithie kũndũ kwĩna potential. Hau niho muthia wa tabarĩra itũ ya ũmũthĩ. Nĩ ndacokia ngatho nĩ wendo waku mũnene gũtwarana hamwe na ithuĩ ikinya gwa ikinya, gũtwĩhoka na kĩoneki gĩa kwĩgwatĩra wĩikaro na njĩra ya gũtũhũrĩra thimũ na makĩria gũtũcerera wabici citũ cia First Avenue mũciĩ mũnene wa Nairobi. Twakorwo na ndereti ũrĩa ũngĩhũrwo njeki nĩ bengi na njĩra ya kũheo mbeca cia mortgage. Twakuonia nyũmba njega ũngĩikara kana wĩigithie, ona kũndũ ũngĩnyitĩra title ya mũgũnda mwega wake nyũmba ya gũikara kana ya biacara. Nĩguo kũhũthia mwako waku no tũgwakĩre nyũmba njega na timu itũ ya Upscale Homes, na makĩria tuona wall decor hũthũ ũngĩcuria nyũmba na thogora mũbacĩrĩre. Ngwĩhoka nĩ wataũkwo nĩ maũndũ maigana ũna ũtaroĩ na makĩria watuĩka mũigithia mũgĩ. Angĩkorwo wĩna kĩũria o gĩothe kana no wende tũkũnyitithanie na nyũmba mburoti ũngĩaka mũciĩ, bengi ona andũ mangĩgũteithia gũthakaria nyũmba yaku, twarĩrie ũmũthĩ amu twĩ haha gũkũnyita guoko ikinya gwa ikinya na gũkũhe thayũ wa meciria maũndũ mothe ma real estate. Tabarĩra ya ũmũthĩ twamĩoera bengi ya I&M Bank mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ririkana ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo o mũndũ o mũndũ nĩ mũrore. Nginyagia kiumia gĩũkĩte, bye bye. TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. My name is Cliff, and I made beef. I'm Auntie Faith. I brought chapatis. My name is Uncle Vinny. I made the best chicken. Mimi ndiye mama yao na nimewapikia Jamii Pishori Rice. You people don't see my chicken here. Your chicken was best before man made Jamii Pishori Rice. Jamii Pishori Rice, where quality begins. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Hihi nĩ ũkoretwo na mathĩna ma mwĩrĩ harĩ mĩrimũ ĩtiganĩte, mũrimũ ta diabetes, high blood pressure, arthritis, low libido nĩguo kwaga hinya wa ũndũrũme ũrĩa ũthondekagwo kwa Mukeo Nutritional Herbal Clinic kwa ihinda rĩa thikũ 3 ũgathira kaimana, mũrimũ wa infertility nĩguo kwaga ciana harĩ athuri na atumia, ndũkamake. Nyitanagĩra na mũtaaramu J Bro wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic o muthenya wa kiumia ikihanda thaa 4 cia ũtukũ. Nĩ akũheaga kanya ũkahũra thimũ mũkaranĩria ũkamũtarĩria thĩna waku nake agakũhe kĩhonia. Nĩ ndagĩtarĩ J Bro wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatra skiza tune Tumaini hihinya star 811 star 48 hash. Wegwatra skiza tune Tumaini thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ star 811 star 48 hash. Dear Santa, all I want this holiday is special family time. Whenever you come around family, you can find love. To go on an adventure. Tickets to every game. Some giggles. Now you are in the spirit. And a puppy. All you want he can see is on DSTV. Pata DSTV decoder for only 850 Kenya shillings. Dial star 423 hash or use the My DSTV app to get the offer. Kuma Kirinyaga, Kiri Biroiro, Kia Njahi, Mũtambũrũko wa Nyandarũa. Ũrerorera Kameme TV.